Akihura cabi ya mũthabara wake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha wa Karua nĩ akomithitie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kwaga gũtungatĩra mũingĩ, ĩndĩ no gũthiĩ na mbere na kũritũhĩria mũtũrĩre wa mũingĩ. Karua agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari kumana na ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa augĩte atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ nĩ mũgarũ wa watho, akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩria thirikari ĩragarara ihoto cia Kenya. Leo hii ukienda hospitali SHA inafanya kazi. Semeni kwa sauti tusikie, SHA inafanya kazi kweli? SHA ni mtandao wa kupora pesa yenu. Wanakusanya pesa nyingi, lakini ukienda hospitali wanakataa kukulipia pesa. Ile wanakulipia ni kidogo kushinda ile wamekuitisha. Karua augĩte atĩ ungumania no ũthiĩte na mbere na kũgĩa mĩri gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma mũingĩ wage kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na mbeca cia gĩthomo. Ndarĩ njũĩ atĩ mũingĩ rarĩ gwĩrima kuma nĩ binya. Ũmũthĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ndũkathurane ũtarorete, mwanĩrie na mũkubĩrie. Akorwo tũrabatara ũtongoria wa watho, ũmũthĩ ũyũ ungumania wingĩrĩte. Mbia ciaku irekĩrwo mĩbuko nĩ andũ, ũgekara ũguo tena ndawa na mwana tena kĩthomo. Nĩ ũboro wa ma? Ũgekara tena mabarabara tena maĩ no tena maũndũ arĩa angĩ. Augĩte to mwa mũtongoria wa mũng'ethanĩro magũkorwo itari-inĩ rĩa arĩa maretha mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president, akiuga atĩ nĩ anjĩtie thabarĩ yake kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa nĩ mũciĩ. Mũndũ ainaga na gatiro gake tiguo? Mũndũ ainaga na gatiro gake gaka niko gaitũ, tũtikariganĩrwo. PLP nĩyo kĩama gitũ. PLP Martha Karua ekuo kana ndekuo? Nĩ mũgũthura Martha? Nĩ mũkũmũikĩria kura? Augĩte atĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta nĩ ũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria Kenya na njĩra nene, na ũndũ ũrĩa Kenya mangĩka nĩ kũnina thĩna ũyũ na njĩra ya kũingata thirikari ĩno kũhetũkĩra kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.